kaingĩ na kaingĩ one of the most popular modes of transport in this country nĩ matatũ. Tondũ andũ arĩa me ngari rĩ, and I don't remember the exact number, nĩ anini mũno gũkĩra arĩa mahũthagĩra ũkui wa mũingĩ. Nĩ anini arĩa mena ngari ciao kĩũmbe. No rĩu he kĩndũ nakĩo gĩtagwo rĩrĩ matatũ culture. Nĩ harĩ ũrĩa matatũ itwaragwo na ũrĩa cioparĩtaga, of course depending on the operators. Gũkĩrĩ rĩu ici ingĩona ciĩna decorum na some formality mũno ici cia long distance ma shuttle na kĩ. No cia short distance rĩ, he kaũndũ we ithiaga, and we almost have accepted that. Na actually na mũndũ ona matatũ ĩgĩthiĩ ũru ũtarĩ thĩinĩ wĩ thĩinĩ ya overlap rĩ, nĩ wonaga nĩ areka wega tondũ nĩ arakũrora nĩ ararora ithaa. Na nĩ matatũ iria ici overlapaga na igathiĩ igĩtonyaga ngari iria ingĩ ũguo nĩ ici njerũ. Ũigua kĩamba ikaingĩra igatindĩka tũkari rĩu wĩ harĩa wonaga gĩka wega, no nĩ ũgĩkorwo wĩ personal-inĩ ĩyo wonaga gĩka ũru mũno no na nĩ ũtiga ũkĩmũkaca ũkamenya nake aratuguna na nĩ Kenyans rĩ tũtwarithagia ngari mũno makĩria rĩrĩa tũkuĩtwo una na ingia aje nake no kĩka yathire driving school boarding. No memeciragia atĩa unaendeshaga twara ngari ta bara gũkũ rĩu nĩ ũrĩa ingĩriria andũ gũkũ na gũtirĩ kũndũ wathiĩ ũrĩa wathiĩ ũkonsola ndereba ine taina rĩu muone sasa no rĩu wĩ thĩinĩ especially ũcereirwo rĩ nĩ ũkenaga mũno wona thiĩte wrong side ũkona nĩ ahĩtũka ngari ta 50 akaingĩra ũkaigua acibĩte mũno. Ona gũkĩrĩ andũ maingĩraga ngari mwaikara hau mũgakiranĩra ũkaigua mũndũ ũmwe arutwo mũgambo awe ndereba nĩ ũrũmĩrĩire jamu mũno we. Na ndagamũnyiti mbaru ndũmĩrĩre icio cirathiĩ ũguo wewe ũragĩtwarithia matatũ atĩa ta taxi. Fuata wenzako tutatinda hapa kwa jam. Hĩndĩ kajamu gacikĩte ũingĩra wĩra thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 10 na nĩrona nĩ rũgamire ingĩrĩra hau ingia huko wanaingia sasa unafuata jam. Kwani ni motorcade? Na gũtirĩ nao andũ mathũire gwathwo wacha nĩ ambiria ta ndereba wa matatũ ona nĩ ambaga kauma ũkai mũtware no mũrathomera ũnyonie wĩra ũrakenyonia wĩra nĩkĩ mũrenda nyitwo nĩ mũkũndutĩra mbeca icio na nĩ inyuĩ mũrĩcoka gũteta kana rĩmwe mũgacocha ndereba mũgacocha we nĩ ũgũtũraria haha Maza unafuata jambu da mazikidhani noma. Unafuatana na mapaso na kuatua maeka. Akihid akaigira kuyashigira na uko theini uko. Mugacoka mugathi mugakora unako muingirire ri. Aitha matatũ yo nĩ minoga. Igathi ikarigithanira na ku. Na rĩngĩ kũrĩa kũmũtwaretie rĩ na nĩ matatũ kũhora mũigua ya hora yothe mũiga akwenda kũrĩa mũhoreirie rĩ ti kũndũ mũrehoka andũ acio mũkuonaga nja kũndũ rekwa nginya security wa ici to kũhoreru ũkĩigua mũndũ mũria nĩ nini kwenye ũgĩkaigua yahora na yahoria redio ndũĩ hora ĩkahoria redio ũkĩigua ndereba geria andũ matienda kuma rĩu makanjia gũcokia ici tondũ andũ arĩa mekuonaga nĩ kũndũ ũtamenyerete ũiguaga wĩ unsafe kandi andũ makanjia gũcokia ici icio kangari gathi he ndereba bacha ĩkĩ mwena githia ndierĩte mwene ndĩ na beti njega tarakĩhĩtũkia mwaki ngĩndĩronia heno katirĩ tathi harĩa beti-inĩ ũgũthagũthe kona ikangari kana thupana nĩko haha thutha gĩtĩ gĩa thutha
na hĩndĩ probably nĩ kũinũka mũkũinũka nĩ ũtukũ no ndĩrĩ ũndũ wĩngĩka menya ũrĩa ũkũndirwo na andũ acio rĩu mwĩhoko wanyu inyuothe ũkuaga ũngĩona rĩu ndereba nĩ auma akauma na akamundia mũtong'i harĩa na hĩndĩ ũkwara ndereba ũcio na gata na raiganĩrwo nĩ kabuku gaka mburu kĩona acuka kamundia thigara alafu ikangari kang'aria kebini okorwo nĩ FH mũgaikara hau mũkiuga we nĩ mũthuri ũrĩa mũratwĩra nĩ kũratuka mũrenda twĩke atĩa hatiamu basi nĩ kwini mũragia atĩrĩrĩ gosh sasa huku tuko wapi you have no idea ona ũngĩrwo umĩra magũrũ ũngĩthiĩ atĩa gosh seriously huku ni wapi tunamachwa we know our rights na hatushuki we know our rights sisi tunajua sheria tumesoma katiba ona gararo ni muthuri kama endelea kusoma katiba yako hapo kiwasho hapa peke yako ndio utajua sheria ni mbadala kokona ndo anamokira okirana kaigua tukitombolea hii nenda kutokea kule main so kama mnakuja mkuje sisi tunashikana watu huko utembeangi watu wawili huko ni mtembea mtu 10 gosh ni ngojeni tukungoji ni utoke tuende hapa kuna usileku na unyonyoi ni utoke tuende kaiwa ikagarerwa ati tujenge Ferrari kaiwa sasa mtadu hivi mkishatokea pale kwa rodi hapo ngari kuwafikisha home ni 10 bob hakunanga stage ya 10 wewe na muthondekage ngari hau nĩho menyaga atĩrĩrĩ wĩ kũndũ Nairobi yo ĩno ũngĩtuĩkanĩria mĩeo-inĩ ona ndũmenya ũrĩa maumĩrĩra harĩa maumĩrĩra nĩ gwĩkora wĩkoraga ũiguaga ta uma kĩnjabi kũndũ kuma nginya thũkũma na imakia thinwa kũndũ nĩ gũkũ rĩkwa tũtigie na ndiamenya twĩkũ we nifuateni tu mimi najua hii rodi kwanza hakagia moka ati kana mwanake yule arathiĩ gũtũneana tũkaiguo kama mnabaki mbaki sinkanderere hapa no mwende ongorera hurira kanua ni kumaka ui tuyuhe tuthie gutigwo ni aya we tuyuhe mukuru ya guteithie kĩondo gosh kuna pollution wewe wacha hiyo babo ya pollution imetembea pollution ya nini na unaishi Tanas ila ijaja na foto mathaa ukimenyithio ni